Mathaa ma muthenya na Gikuyu, thinacara nginya thaa imwe cia rucini, riũa rĩkĩratha kana riũa rĩkiuma kana riũa rĩgĩcomoka ngo-inĩ. Thaa imwe nginya thaa igĩrĩ cia rucini, riũa rĩaratha kĩroko kana rucini. Thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ nĩ ime rĩaitĩka kana ikĩongithia njaũ. Thaa ithatũ nginya thaa inya rĩahiũhia ciande kana mbũri ikiumagara kana igĩthiĩ rũru. Thaa inya nginya thaa ithano nĩ mĩaraho ya ciũri. Thaa ithano nginya thaa thita nĩ igĩthiĩ rũĩ. Thaa thita nginya thaa mũgwanja nayo ĩtagwo mĩaraho kana riũa rĩegereka kana rĩehanda. Mũgwanja nginya inyanya nĩ ikiuma rũĩ. Thaa inyanya nginya kenda nĩ mĩarahũko. Kenda nginya ikũmi nĩ riũa rĩarura kana riũa rĩikia huho. Thaa ikũmi nginya ikũmi na ĩmwe nĩ mĩrũgia ka. Nayo ikũmi na ĩmwe nginya thinacara nĩ makenga rĩithi kana mbũri ikĩinũka kana riũa rĩgĩthũa. Na mathaa-inĩ macio mothe niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.